Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Tugicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka wa 2026 na gũtũhingira mwaka wa 2025. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo. Mahoya maya tũgĩtongorio nĩ thimu ya kũigua mũgambo wa Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Nĩ ũgakinyia kuo tene tondũ tũgakorwo tũgwetereire. Tukambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Karibuni sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthĩrĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
mwakika na muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra
Kĩũria kĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday, Jehova, mahoya ma rũcinĩ, na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ, kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ, tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai, tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama, thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra, gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera, kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
iguru ria ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, ndamuhitha thakame-inĩ theru ya Gaturume. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova, tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova, na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Maraki 3:10 Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Thaburi 5:3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha,
Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tariki nĩ 6 mweri wa Februari mwaka wa 2026. Na nĩrĩo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Nayo theme ya mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ mwaka ũyũ. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Kubathĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia
maturire mekore mwe Tondothe ndimeninĩire ũgĩ ũrĩa wamuciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make Magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakorwo na hinya wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno na ngakorwo menyereirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo na ngagoca Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana ũrĩ o harĩa ũrĩ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya bũrũri twendete mũno arĩa me thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte mabũrũri ma nja Ngai witũ aromũrathima na aromwĩkĩra hinya na Ngai amũhotanĩre twĩ hamwe mũno maũndũ-inĩ mothe na twĩ hamwe mũno ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩmenyete nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega gũgĩeterera Ngai maũndũ-inĩ o mothe. Nĩtũthiĩte wega na mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli na no tũragĩthoma wega na tũkinyĩte Danieli 4 mũraini wa 28 na nĩtũrĩ na kĩroto tũthomete kana iroto ithorotetwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru na no tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga tũkĩmenyaga tũgĩtaũkagwo nĩ kũndũ gũtiganĩte. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai rekei tũcokie ngatho nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli tũkĩhoe nĩ tũkũheo, tũringaringe nĩ tũkũhingũrĩrwo, tũmathe nĩ tũkuona. Kei tũhoe.
Ngai wĩ mwagĩrĩru mũno, Ngai wĩ mũthingu mũno, na Ngai wĩ mũigua tha. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ngai ona nĩ ũrĩ hinya mũnene. Ngai ona nĩ ũrĩ ũũgĩ mũingĩ ũrĩa ũtũgayagĩra, tondũ ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgayagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũringana na ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Rũciinĩ rũrũ Mwathani ũyũ twĩ moko-inĩ maku, rũciinĩ rũrũ Ngai witũ twĩ moko-inĩ maku, tũringaringĩte mũrango gwaku tũhingũrĩre. Jehova, tũmathĩtie kiugo gĩaku na tũkũmathĩtie tũma tũkuone. Tũgĩkũhoya ũtũhe ũgitĩri na ũmenyereri na ũtũiguĩrĩre tha. Tũhe tu tondũ nĩ twahoya. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku tondũ nĩ twakũhoya Baba witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia mũthenya na ũtukũ. Nĩwe Ngai ũrĩa tũgocaga mũthenya na ũtukũ. Nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tweiga harĩwe, tũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tũrĩ ũtugi-inĩ na tũrĩ ũtungata-inĩ wa kũhoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twarana hamwe na ithuĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 4:28, ndahoya roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, ona roho wa ũtaũku, na nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra mũhuro wa riũa, na gĩgatũkinyia kũrĩa twĩriragĩria gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũma twathĩkĩre mũgambo waku, tũma twathĩkĩre kiugo gĩaku, tũma twĩhoke kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima, ariũ na aarĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mathano mega ma wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ twĩ hamwe mũno, na nĩ njũĩ kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ oragia kũrĩkia rĩ, nĩ oragia kũrĩtuka rĩ. Ũngĩkorwo wĩ level-inĩ ĩyo ya kũũria kũrĩkia rĩ na kũrĩtuka rĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. Maandĩko matwĩraga gũkĩa nĩ gũgũkĩa, nduma no ĩkũgĩa na ĩcoke ĩthire. Mũrangĩri akerwo atĩa thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai? Mũrangĩri ũyũ, nduma no ĩrĩthira, ũtheri ũcoke ũke, naguo ũtheri ũthire rĩngĩ, nayo nduma ĩcoke rĩngĩ. Ũguo rĩ, ũndũ iria wĩ thĩinĩ waguo no kũrĩtuka na no kũrĩkĩa. Thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo no kũrĩkĩa na no kũrĩtuka. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩtongorio nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na tũgĩtongorio nĩ hinya wa Ngai. Tũgataki twa ndaimono. Tũgĩtongorio nĩ wega wa Ngai na tũgĩtongorio nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ wega kũmenyerera ũrĩa ũiguĩte, na nĩ wega kũmenyerera ũrĩa wonete. Maũira marĩa wĩna mũrĩ wonete rĩ, reke matwake na matuĩke ngathĩ ya gũtũtwara hau hangĩ. Marĩa tũiguĩte rĩ, reke matwake mũno na matuĩke ngathĩ ya gũtũtwara harĩa tũrenda gũkinya.
nĩ njũĩ ũira nĩ ũkenagia ngoro nyingĩ na meciria maingĩ, na andũ nĩ makĩkaga nĩ kũigua maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Rũgano rũrũ rwa ũira rũtikoragwo rwĩ rũgeni, rũkoragwo rũrĩ na hinya mũno. Nĩ harĩa maũira mathũkirio marĩa twĩtagwo tũkaigua na tũgathikĩrĩrie. Na nĩ ndirikanaga ndarĩ mwe wa kũregana na maũira macio, gwĩtagwo atĩ mĩcemanio mĩnene crusade nĩ ahunjia arĩa nene na nyinyi. Tũthiĩ tũkona mũndũ ũhonokete kuma kwa ngoma. Rĩu rĩ, niĩ ngĩra andũ ndingĩnyitanĩra na maũndũ macio, tondũ ũcio ti wĩra wa gũthiĩ kuona. Ti ũkai mũkone, ũkai muone mũndũ ũrahonokire umĩte ũthamaki-inĩ wa nduma, arute ũige arĩa marĩaga nao kũu manyuaga nao. Mũcemanio ũcio wetanwo nũ? Mũcemanio wa Ngai witũ ndwĩgũmagĩrwo. Mũcemanio wa Ngai witũ ti wa kwĩyonania, tondũ nĩ ngenaga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson, na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4:28, raini ĩyo ĩroiga atĩrĩrĩ, tũthome 28 na 29 tũtanaingĩra hau ũhoro ũcio kwenda kũmũhe wa Samson. Namo maũndũ macio mothe magĩgĩkora mũthamaki Nebukadnezaru thĩinĩ wa Danieli 4:28. Tondũ mĩeri 12 yathira, he hĩndĩ akorirwo agĩcangacanga arĩ nyũmba igũrũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O nyũmba ĩyo yake ya ũnene kũu Babuloni. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, githĩ ĩno tio Babuloni, itũũra rĩrĩa inene, o rĩrĩa ndeyakithĩirie nĩgetha rĩtuĩke ũtũũro wa mũthamaki. Ndĩrĩakithĩtie na hinya wakwa mũnene ma, nĩgetha riri wa ũkaru ũcio wakwa ũtũũre ũgocagwo. Riri wa ũkaru ũcio wakwa ũtũũre ũgocagwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngwaragia twakinyia hau 30 nĩtũgũthoma 31, he harĩa tũkũingĩrĩria 31 tũigue mũgambo ũrĩa wokire umĩte igũrũ. Ngũririkanaga mũthuri ũgwĩtwo Samson, nĩ twarĩtie ũhoro wake mũno haha, na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri, rĩrĩa oragire andũ 3,000 na rũthĩa rwa ndigiri. Rũthĩa rũrũ rwa ndigiri rwarĩ ũira, mũragani we mwenyewe arĩ ũira, no ta ndatindire akuĩte rũthĩa rũu rwa ndigiri, arũigire thĩ nĩgetha Ngai ekĩre ũndũ ũngĩ moko-inĩ make. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩiga rũthĩa rũu rwa ndigiri thĩ. Nĩ ngwĩciragia ũira ũrĩa Nebukadnezaru arenda kũruta, mĩario ĩrĩa arenda kwaria, na maũndũ marĩa arenda kuga. Thĩinĩ wa reference ĩno ya Danieli ĩroiga atĩrĩrĩ, ĩmwe ya iria thurĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri 15 kwambĩrĩria 15, nake agĩkĩona rũkambucu rwa ndigiri rũtarĩ rũkũrũ, agĩtambũrũkia guoko akĩruoya, akĩũraga andũ 1,000 na ruo. Nake Samson agĩkiuga atĩrĩ, njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba, ndĩmoragĩte na rũkambucu rwa ndigiri.
Ĩti-itherũ na ũndũ wa rũkambucu rũu rwa ndigiri nĩ andũ ngiri njũragĩte biũ. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ndĩrenda ũrore ũira ũyũ, na ũndũ wa rũkambucu rũu nĩ andũ ngiri njũragĩte biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ ũndũ wa hinya wake na nĩ ũndũ wa ũhoti wake nĩoiga njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba. Njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba. Ndimoragĩte na rũkambucu rwa ndigiri. Harĩa rũigĩtwo nĩ waigĩte rũkambucu rũrũ githĩ ti Ngai. Wendaga kwĩgocithia thĩinĩ wa rũkambucu rũrũ. Nake agĩkĩona rũkambucu rwa ndigiri rũtarĩ rũkũrũ. Ithuĩ nĩ tũratambũrũkia guoko tũkoya ũhoti. Nĩ tũratambũrũkia moko tũkoya hinya. Ta ũrĩa Samson atambũrũkirie guoko akĩoya rũthĩa rwa ndigiri, rũkambucu rwa ndigiri. Akĩũraga andũ ngiri naruo. Ngiri na ngiri. Bwana asifiwe sana. Nake agĩikara handũ gacũmbĩrĩ. Toguo mũthamaki Nebukadnezaru aikarire handũ gacũmbĩrĩ. Akĩonania Babuloni ũrĩa yakĩtwo. Akiuga njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba. Ndĩmoragĩte na rũkambucu rwa ndigiri. Njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba. Njiganĩrĩire andũ igũrũ. Rĩrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa maũira marĩa tũrutaga na ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũhotanagĩra naguo. Twagaga kũringĩrwo ciama nyingĩ na maũndũ maingĩ magaga gwĩkĩka ũtũũro-inĩ witũ tondũ wa roho wa mwĩtĩo ũrĩa ũingĩraga thĩinĩ witũ na kwenda gũthondeka nĩ ithuĩ, na kwenda gũthondeka nĩ hinya witũ, na kwenda gũthondeka nĩ tondũ tũrĩ ahoi, na kwenda gũthondeka nĩ tondũ nĩ tũkĩiguagwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũthikagĩrĩria na Ngai witũ nĩ atũiguaga, na nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. No rĩrĩ roho wa mwĩtĩo nĩ ũtũkĩraga. Roho wa kwenda kũganwo nĩ ũtũkĩraga. Ta rĩu tũcindanaga nũ ũkũratha mũno, nũ ũraratha ma. Bwana asifiwe sana. Na gwĩkĩka kaũndũ tũkambia kuga nũ warathĩte, nũ warĩtie. Twĩ macindano-inĩ ma ũnabii. Saitani nĩ aikirie kĩhĩtahĩtano kĩa ũnabii. Na nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩtarĩ kĩega tondũ tũcindanaga nũ ugĩte nũ warĩtie. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Nebukadnezaru, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nake mũthamaki agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, githĩ ĩno tiyo Babuloni, itũũra rĩrĩa inene, o rĩrĩa ndeyakithĩirie nĩgetha rĩtuĩke ũtũũro wa mũthamaki. Ndĩrenda ũrore haha, ndĩrĩakithĩtie na hinya wakwa mũnene ma. Ndĩrĩakithĩtie na hinya wakwa mũnene ma, nĩgetha riri wa ũkaru ũcio wakwa ũtũũre ũgocagwo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki agĩitĩka kwaria. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twanaitĩka kwaria ariũ na ithe witũ, tũkegũtha gĩthũri, tũkariganĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Tũkegũtha gĩthũri, tũkariganĩrwo nĩ ũhoti wa Ngai. Nĩ maũndũ marĩkũ wanegũtha gĩthũri nĩ ũndũ wamo? Na tondũ tũrĩ mahoya-inĩ ma kũherera Ngai na kwĩnyihĩria Ngai, ariũ na ithe witũ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno twanekora hatĩka-inĩ nĩ tondũ wamo. Na nĩ tondũ wa kwaria. Ta njĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ waririe ũgĩkũrehera thĩna? Angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũraria ũgakũrehera thĩna kĩrĩndĩ-inĩ
nĩ wĩragwo rĩ, na nĩ ũkoraga mũndũ akĩrwo o apologize, nĩ ugire ũndũ ũtarĩ mwega, nĩ ugire ũndũ ũtanakenia andũ, ũndũ ũtanakenia Ngai. Ngai ũyũ witũ wa igũrũ rĩ, nĩ atĩa tũmwĩrahagĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanaria ũgakorwo ũrĩ thumu harĩ we? Ona ithuĩ twanekora hatĩka-inĩ icio, wanekora hatĩka-inĩ ĩyo, kwanja ta andũ arĩa mendete njuku rĩ, andũ arĩa mendete njuku rĩ, nĩ mekoraga nĩ maririe nginya maũndũ matoĩ. Ona tana gũkũ wĩra-inĩ ndanakorwo na andũ mendete njuku mũno, na andũ acucucu, nginya ona arũme, bakoraga ona arũme nĩ acucucu, atumia nĩ acucucu, na maũndũ marĩa mararia matiũĩ. Wanekora hatĩka-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ wanaria kana wanoiga. Mawĩra manarutwo ariũ na ithe witũ, no nĩ kũrĩ na wĩra twanaruta tũkegũtha gĩthũri, tũkariganĩrwo nĩ hinya na ũhoti wa Ngai witũ, tũkariganĩrwo nĩ hinya na ũhoti wa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na of late njokete kũmenya andũ aingĩ arĩa mũno mendete ngoga nĩ aici, nĩ mĩkora. Mũndũ endete kũganwo, ona Gĩkũyũ iga kũganwo nĩ kũũra, nĩ mĩitũ ya mũthemba wa mwanya. Rekei tũtige gũkorwo tũrĩ mĩkora wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũtige kwenda kũganĩrwo wĩra-inĩ ũyũ. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai kwĩ hĩndĩ etirwo mũrutani mwega nĩ mwanake ũmwe. Akĩmũria mũrutani mwega, akĩmũria ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Mũrutani mwega. Ithuĩ nĩ twendaga gwĩtwo ega nĩ andũ, nĩ twendaga gũtũgĩrio nĩ andũ. Nebukadnezaru akĩgũtha gĩthũri, akĩona nĩ hinya wake wakĩte Babuloni, na nĩgetha itũũra rĩu rĩtũũre rĩgocagwo, no karuto ũrĩa wonekaga kuo. Bwana asifiwe sana. No mũrũ wa Ngai ũrĩa mwene igũrũ nĩ kũnyiha aranyiha, arorio kũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Mũrutani mwega, mũrutani mũnene. Bwana asifiwe sana. Jesu agĩcokia, gũtirĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Gũtirĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Mwene thĩ na igũrũ nĩ arenyihia, no aruti wĩra ake nĩ mareyambararia. Rekei tũgĩe na kwĩnyihanĩria, tũgĩe na kũnyiha mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Na he kaũndũ kangĩ ngwenda gũthengia rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ, ũhoro wa kwĩgũtha gĩthũri na kwĩgana. Mwathani arogocwo. Mariko 10 reference ya ibuku rĩa Danieli kwambĩrĩria 17. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na hingo oimagaraga erekeire njĩra, mũndũ akĩmũteng'erera.
na hingo oima ĩno nĩ Mariko, nĩ fashion ya Mariko NIV Mathayo na kĩrĩa harĩ rĩa igĩte. Na hingo oimagaraga erekeire njĩra, mũndũ akĩmũteng'erera akĩmũturĩria ndu akĩmũria atĩrĩ, mũrutani mwega, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagae muoyo wa tene na tene? Nĩ atĩa ingĩka? Mũndũ nĩ kĩrĩra arahoya, tondũ nĩendaga kũmenya ũrĩa angĩka. Ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũnabii ũyũ na ũrutani ũyũ nĩ tũũgarũrĩte tũkaũtua wa macindano, na tũkageria kũiganĩrĩra ratiri-inĩ nũũ wa ma na nũũ wa maheni. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mwega tiga o ũmwe, nĩwe Ngai. Arenda kũmenya ũrĩa angĩka nĩgetha akagaya muoyo wa tene na tene. Jesũ akĩmũria ndũĩ maathani, atĩ ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo, ndũkanahenanie, tĩa thoguo na nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Laini ya 20 koiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 10:20, Mwathani arogocwo mũno. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, icokia rĩa mwanake ũyũ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, maũndũ macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie nginya ndĩ o mũnyinyi. Ũguo nĩ oigĩte kĩrĩra gĩothe, nĩ athomete kĩrathi gĩothe kĩrĩa ciana ciambagĩrĩria gũthomithio makanitha-inĩ marĩ mĩaka 12, kĩrĩra gĩothe na kĩrathi gĩothe. Nake Jesũ amũrora akĩmwenda. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtigairie. Nĩ rĩrĩ, thiĩ ũkendie indo ciothe iria wĩ nacio, ũhe arĩa athĩni, na nĩ ũkagĩa na ũtonga igũrũ, na ũke ũnũmĩrĩre. Mũndũ ũcio hihi nĩ endirie indo ciake, nowe agĩtuka gĩthiithi aigua ũhoro ũcio, agĩthiĩ ena kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ mũndũ warĩ na indo nyingĩ, ona mũnyinyi arĩ na indo nyingĩ. Na Jesũ nĩ amwendire, no nake nĩ atuka gĩthiithi aigua ũhoro wa indo. Haha nĩho tũranagĩrwo na Ngai, na nĩho hakinyagĩrĩrio mũno andũ matuke gĩthiithi, atĩ nowe agĩtuka gĩthiithi aigua ũhoro ũcio. Nĩ andũ igana manatuka gĩthiithi maigua ũhoro wa maruta, nĩ andũ igana manatuka gĩthiithi maigua ũhoro wa ũheani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, gũtuĩka nĩkũ brainwashwo. Agĩthiĩ ena kĩeha nĩ gũkorwo nĩ mũndũ warĩ na indo nyingĩ. Aririkana indo ciake nĩ ikũneanwo nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, aririkana indo ciake nĩ ikũneanwo, nĩ ikwendio inengerwo athĩni rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio ũkamũritũhĩra mũno. Nake Jesũ akĩroranga akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, andũ arĩa mena indo rĩ, kaĩ nĩ makona hinya magĩgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ makona hinya magĩgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na arutwo makĩrĩga nĩ ciugo icio ciake. Nake Jesũ agĩcokia ũhoro rĩngĩ akĩmera, ciana ici, andũ arĩa mehokete indo rĩ, kaĩ nĩ hinya magĩgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũhũthũ ngamera ĩhungure kahoro ga cindano kũrĩ mũndũ mũtongu atonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Fashion ĩno nĩ rekate Lucy hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ariũ na ithe witũ, ndĩ ũhoro-inĩ wa kwaga kwĩgana, ndĩ ũhoro-inĩ wa kwaga kwĩgũtha gĩthũri,
ndĩ ũhoro-inĩ wa ũira ũrĩa ũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkorwo ũrĩ ũteithio harĩ we. Nĩkĩo tũmangĩ na nganja nayo nĩraria ũndũ ũmwe kiuma kũu makĩhungũra bũrũri wa Galili. Okay, kosa Bwana asifiwe sana. Nĩnyendaga confirm tondũ tinamenya nĩkĩ gĩatũma ngorwo na ndirigĩte anga gũthoma ibuku rĩa Mariko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Andũ aingĩ nĩ meganaga nĩ tondũ wa maũndũ mao. Andũ aingĩ nĩ meganaga nĩ tondũ wa ũhoti wao. Andũ aingĩ nĩ meganaga nĩ tondũ wa hinya wao. Andũ aingĩ nĩ meganaga mũno nĩ tondũ wa ciama manaringa, nĩ tondũ wa andũ manahoera makahona. No wendi wakwa rũcinĩ rũrũ nĩ twĩnyihĩrie Ngai. Ngwĩrire mũndũ ũgwĩtwo Samson aigĩre rũkambucu rwa ndigiri thĩ. Ndeganire na ũndũ wa hinya wa rũkambucu rwa ndigiri. Rũthĩa nĩ rwa mũndũ, rũkambucu no rũmwe rũkambucu rũthĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na hinya mũingĩ mũno wĩkĩrĩtwo moko-inĩ maitũ nĩ Ngai, tondũ nĩ tũhetwo hinya wa kũhoera nginya andũ arĩa arwaru makaigĩrĩrwo moko makahona. No mũthĩ ingĩhoera mũndũ ahone, ngũthirũka nake Nairobi yothe ngĩtagia crusade, ũkaimwo na mũndũ ndĩrahoire arahona, ũkaimwo nĩ ũrĩa Ngai arahũthĩra. Ngĩĩtaga itigari rĩa wĩra wa Ngai. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũthire thĩinĩ witũ. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Danieli 4 kamũra-inĩ ga 13. Danieli 4 kamũra-inĩ ga 13. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ. Mũndũ ũyũ rĩ, menya nĩ aragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki. Na nũ waragia? Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ, ũguo nĩ nyingĩ, ndĩ ũrĩrĩ, na nĩcio ici: ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Reke twambe tũhutie hanini ũhoro wa cioneki na iroto. Tũingĩre thĩinĩ wa Ayubu 33, Job 33:14. Mwathani arogocwo. Ũguo mũthamaki ũyũ ararĩrio nĩ Ngai. Job 33:14. Atĩ amũkwaria Mũrungu nĩ aragia.
Mũrungu nĩ aragia, na aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ũguo arĩ irio rĩa mbere mũthamaki na rĩa kerĩ. Amukwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe ĩni ona rĩa kerĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mangĩaga kũrũmbũria, Mũrungu aragia kĩ? Aragia na njĩra ĩrĩkũ? Nũ ũyũ ũrarĩria Nebukadnezaru? Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga thĩinĩ wa Ayubu 33 atĩ nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ. Andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Thĩinĩ ya 16 ĩkoiga atĩa? Atĩ nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Atĩ amukwaria Mũrungu nĩ aragia. Ũguo mũthamaki ũyũ ararĩrio nĩ Ngai cioneki-inĩ, iroto-inĩ, na ararĩrio ũrĩrĩ. Nĩrĩo matũ make marahingũrwo akaheo ũhoro. No ũtaro ũrĩa arekĩrwo rĩ, nĩ ũrekĩrwo rũri, tondũ nĩguo tũkinyĩrĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko makoiga atĩ nĩgetha atigithie mũndũ rĩthugunda rĩrĩa ethugundĩte, na athiĩkĩrĩrie mũndũ mwĩtĩo atigane naguo. No mwĩtĩo ũyũ wa Nebukadnezaru nĩ wakĩrire ta mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, agakĩthiĩrana roho wake na irima, akagiria muoyo wake ũkaninwo na njomo. Hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akaherithio na ruo arĩ ũrĩrĩ, agaikara o agĩatagio nĩ mahĩndĩ matangĩtigithĩria. Ndĩrenda kuga Ngai witũ nĩ aragia na cioneki na iroto. No andũ aingĩ manetĩĩa nĩ tondũ wa iroto. Andũ aingĩ manegũtha gĩthũri nĩ tondũ wa cioneki. Na niĩ ndanoiga andũ manarotwo na iroto cia ngima. Akĩrĩ maandĩko, hũni nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Ũingĩ wa maandĩko, ũingĩ wa matũhũhũ nĩ ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote nĩguo kũherethio igĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, atwehererie mũhũhũto iroto-inĩ na cioneki-inĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Atwehererie mũhũhũto. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arokwarĩria ũrĩ ũrĩrĩ, arohingũra matũ maku akũhe ũhoro. Na ũhoro ũrĩa Ngai witũ egũkũhe ndũgatũme wĩgũthe gĩthũri, ndũgatũme wĩtĩye, ndũgatũme wone ũkaru mũnene ta ũyũ wonirwo nĩ Nebukadnezaru. No thoma thĩinĩ wa raini ya 13 aroiga cioneki ici ingĩ, ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, Ngai aragia mũndũ we ũrĩrĩ. Ngai nĩ aragia mũndũ we ũrĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Amukwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe ĩni ona rĩa kerĩ. Andũ mangĩaga kũrũmbũria, nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ, andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri.
kiroto giothe rotete kia Ngai ni gikiragwo ruri, no kiroto giaku gia kuria kuhuna gitiikiragwo ruri ni Ngai. Kiroto kia Ngai, mugambo wa Ngai uria kwaragiria naguo ari uri Ngai ni awikiraga ruri, na ni ukaga kuhinga wiroreire. Kuherethi ithano ikoiga atiriri, tekera kuma muraini wa 2. Kuherethi ithano ikoiga atiriri 2 turi reference ni ibuku ria Danieli na kiroto giki kia mundu ogwitwo Nebukadnezaru. Maandiko maroiga atiri thiini wa kuherethi ithano 2, tiga kwaria na ihenya utambite gwiciria, tiga kwaria na ihenya utambite gwiciria, na ndugetikirie ngoro yaku ihiuhe kuga undu mbere ya Ngai, tondu Ngai ari iguru nowe uri tha, tondu ucio ni wagirirwo ni kunyihia ciugo ciaku. Ni waigua? Tiga kwaria na ihenya utambite gwiciria, na ndugetikirie ngoro yaku ihiuhe kuga undu mbere ya Ngai, tondu Ngai ari iguru nowe uri thi, tondu ucio ni wagirirwo ni kunyihia ciugo ciaku. Andu aingi ni maragia muno tondu uingi wa mihango utumaga mundu arote, na uingi wa ndeto wonanagia ati ni kirimu kiraria. Ngai aroiga, Ngai aranjirire uguo kwahota gukorwo ni irimu nyingi irathaga, kwaya gukorwo ni irimu nyingi cionaga cioneki, kwaya gukorwo, niguo ndiroiga. Mwathani arogocwo. Tekera ithano semaga riria uratonya nyumba ya Ngai. Semaga ugitonya nyumba ya Ngai, semaga ugitonya kigongona-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ogwendaga 4, ikira 4 na 5. Riria wehita mwihito hari Ngai, ndukanahuthiririe kuguhingia, ni undu we ndakenagio ni irimu. Hingia mwihitwa wako, ni kaba utige kwihita gukira kwihita na ukaga kuhingia. Andu aingi ni manehita na makoiga kaingi na kaingi na makanitha-ini matumwo ni Ngai, ti ndatumwo ni Ngai njuke ndungate guku, na makehita na mwihitwa, no mundu ucio agacoka agathogothania ati nikio neki ndironire. Menyerera muno ndukanaingihie ndeto rurimi-ini rwaku igatuma ucirithio. Semai mukiingira kigongona-ini, na noguo kiugo kia Ngai kiugaga, semaga ugitonya nyumba ya Ngai, semaga ugitonya nyumba ya Ngai, nigetha waririo ni Ngai, nigetha waririo ni Ngai, semaga ugitonya nyumba ino ya Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, ni undu gukuhiriria ho kuigua ndeto ciake ni kwega gukira igongona riria rirutagwo ni irimu. Tondu ndingi muigane ndagutarire ni kanitha, tondu ciingihire thikagiririo TV-ini. Tondu itimenyaga ati ni uru ireka. Semaga ukiaria na rurimi rwaku maundu ma iroto na cioneki. Semaga ukiaria maundu ma unabii. Semaga ugitonya nyumba-ini iyo, semaga ugitonya wabici-ini iyo,
Semaga ugitonya wabici-inĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ meciragia gũcema rĩ nĩ gũthiĩ ũguo kahora ũtegũkũbia kahora kahora ũgakinya he mũtungatĩri wanyu ũkainamĩrĩra hanini ũkainamĩrĩra nĩ ũrĩa ũcemire no ũkiuma hau ũgacemũkwo mĩtugo ĩrĩa ũreka rĩ ti ya gũcema kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo cioneki iria Nebukadnezaru arotaga onaga iroto iria arotaga ciarĩ nyingĩ, na kwĩ mũndũ ũrotaga ceri cia iroto na nĩ iroto cia Ngai, na nĩ wega kũmenyerera ũngĩkorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto. Ũngĩkorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya cioneki, cemaga mũno ũtungata-inĩ, cemaga mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, cemaga mũno. Na andũ arĩa Ngai aragĩria na iroto nĩa? Andũ arĩa Ngai aragĩria na cioneki nĩa? Ta njĩrai, nĩ andũ othe Ngai aragĩria na iroto na cioneki? Gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. No iroto na cioneki nĩ ikoragwo ikĩrũkanĩte na nĩ ikoragwo irekereirio moko-inĩ ma ũthĩnjĩri na ũnabii. Nĩ ikoragwo irekereirio harĩ mũnabii wa Ngai. Nĩ ikoragwo irekereirio harĩ mũthĩnjĩri Ngai, na ti athĩnjĩri Ngai a mĩthemba yothe. Nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũhĩrĩga wa Mũlawii ũrĩa ũkoragwo athurĩtwo nĩ Ngai we mwenyewe, ti gũtũmanĩrwo, nĩ gũthurwo we nĩ Ngai we mwenyewe. Ngai arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ mathuragwo matarĩ nginya maragĩo nda ya manyina, ona matarĩ maroima mĩthimo-inĩ ya maithe, na andũ acio nĩo Saitani ageragia kũrũa nao mũno. Na no nĩ gũkoragwo na mbara, reke ndĩmwĩre, ũngĩciarwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, kaingĩ na kaingĩ aingĩ ao nĩ marucaga aciari ao a atumia. Ũiguaga ũngĩ maitũ akuire ndĩ mũnyinyi, niĩ maitũ akuire ndĩna mĩeri 2, baba agĩtũtiganĩria agĩthiĩ kuoya mama wa kambo, tũkĩrerwo na thĩna. Ng'ano icio nĩcio andũ aingĩ makoragwo nacio. Ũkaigua ũngĩ akiuga niĩ ndagĩirwo nĩ mami, gũgĩtuĩka ndirĩ wa baba, cũcũ akĩingata mami. Ng'ano icio nĩcio ikoragwo na anabii, athĩnjĩri Ngai Alawii. Ngĩrejectwo nĩ my brothers tondũ nginya na baba nĩerire my brothers, mwana ũyũ wĩ nda ya nyũkwa ti wakwa. Ciana igĩkũra njũĩ ndirĩ wao, no ndaciarwo nĩ nyina. Makagerera mathĩna-inĩ, nĩ mbara ĩrĩa ya Esaũ na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Ũkagererio thĩna-inĩ, ũkagererio ruo-inĩ, na ũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo rĩrĩa ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai mbara nyingĩ citariĩ ta mwaki wa gĩkuũ. Acio nĩo monaga cioneki cia Ngai, nĩ wa Ezekieli. Monaga cioneki cia Ngai na monagio ũrĩa gũtariĩ, ona no akũbangĩre ũthamaki ũrĩa ũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mareĩta mĩtwe-inĩ ĩno na tũkehe mataitũ, tondũ andũ ti arute na ti athomithie mamenye kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. No mwĩto wa Ngai nĩ ũrĩ ruo na nĩ ũrĩ kũrĩa ũkũgereirie, nĩ ũrĩ kũrĩa wanakũgereria. Bwana asifiwe sana.
muthĩnjĩri Ngai Mũlawi no akuithie nginya na aciari othe atigwo thibitari andũ marĩre andũ magacakaya makoria Ngai watiga mwana ũyũ nao nĩ Ngai ũrenda kwĩrera mũnabii wake ndagatagwo nĩ nyina mũrogi kana mũragani kana ithe mũrogi kana mũragani. Bwana asifiwe sana. Ngai akareka ũkũrĩre moko-inĩ ma mathĩna moko-inĩ ma maruo no nĩ tondũ iroto ciaku na cionekire ũrĩa onaga ũrĩa ũrĩrĩ irĩteithagia Ngai irĩgocithagia Ngai na nĩ wĩtĩtwo nĩ Ngai nĩgetha gũkunũre matũ akũheage ũhoro wake arĩ we. Tarora rũgendo twa mũndũ gwĩtwo Musa. Musa ciarĩtwo nĩ andũ a Ngai ithe na nyina marĩ andũ a Ngai no gũkĩgĩa mbũkĩrĩra mũthamaki akĩgĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra agĩthiĩ kwa mũndũ mũgo ndiũĩ kana nĩmenya kĩrĩa gĩatũmaga tũhĩtũragwo nĩ Firaũni ũrĩa mũkũrũ athire kwa mũndũ mũgo akĩragũrĩrwo akĩrwo kwĩna ciana iraciarwo ikũmũtunya ũthamaki. Mwathani arogocwo mũno ciana ciothe cia tũhĩ ikĩũragwo no ũrĩa Ngai aciarĩte mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi gĩkuũ-inĩ kĩu akamũhonokia ruo-inĩ rũu Ngai akamũhonokia mathĩna-inĩ macio mothe na mũthamaki agĩte na maũndũ ma mbũkĩrĩra thutha akahonokera rũĩ-inĩ. Mwarĩ wa mũthamaki agĩthiĩ gwĩthamba Ngai ndangĩarekire mwarĩ wa mũthamaki atonyie njaga rũĩ-inĩ rũu mũthĩnjĩri Ngai wake hau Ngai ndangĩetĩkĩririe Ngai witũ ndangĩetĩkĩririe mũthĩnjĩri Ngai wake one njaga ya mũirĩtu wa mũthamaki Ngai ndangĩetĩkĩririe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ agĩthiĩ gwĩthambĩra kĩrĩa kĩamũtũngire nĩ gakabũ akĩriganĩra gũthiaga gwĩtubĩra na gũtikĩrĩ mũndũ wĩtubagĩra na scarf na itenge na ndera na thũmbĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 2 kwambĩrĩria 16 nake Herode ona atĩ nĩ ahenirio nĩ andũ acio ogĩ a njata akĩrakara mũno agĩtũma andũ akĩũragithia tũhĩĩ tuothe twa kũu Bethlehemu na ndwere ciothe ciakuo tũrĩa twakinyĩtie mĩaka 2 ona tũrĩa twarĩ tũnini kũrĩ tuo kũringana na ihinda rĩrĩa orĩrĩirie wega kũrĩ andũ acio ogĩ a njata. Hĩndĩ ĩyo ciugo iria cia Jeremia ũrĩa mũnabii ikĩhingio rĩrĩa oigire atĩrĩ ũhoro ũyũ warĩtio nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ he mũgambo waiguirwo Rama wa kũrĩra na gũcakaya na kĩgi. Nĩtũthomete ũhoro ũyũ mũno wa Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake akĩrega gũkirio tondũ itirĩ ho. Na atĩrĩrĩ Herode akua mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ o kũu Misiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ciana cia tũhĩĩ cianagererio thĩna-inĩ nĩgetha Jesũ ahotane. Herode nĩ oragire ciana cia tũhĩĩ tondũ eciragia ũka gũtunya ũthamaki. No ririkane harĩ o mũthamaki ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2 watũmanaga ciana ciũragwo hagĩkorwo harĩ atumia ega ũmwe etagwo Sifura na ũmwe etagwo Pua. Na gĩthiĩ na mbere na kuongerereka mũthamaki akĩmoria makĩmwĩra atumia Hibrania nĩ ahiũ mũno. Ciana ciao itingĩũragĩka
Bwana asifiwe sana. Na ino ikoretwo ona rĩrĩa reference ya ĩgũkorwo rĩ reference ya kĩndũ gĩgwĩtwo ibuku rĩa Ezekiel. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Na rĩrĩ, mũthenya wa 5 wa mweri ũcio mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, naguo nĩguo warĩ wa mwaka wa 5 ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahwo. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ngwendaga wĩkĩre thama 2. ndagũtukania ĩkĩra thama 2. Ndaria haha thama 2. Ene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii na ũhoro wa iroto na cioneki nĩguo ndĩrenda kwaria ũhoro waguo. Matiũranagwo mũno na mbara. Na mbara ĩrĩa andũ aya mageragĩra arĩ na ithe witũ nĩ mbara nditũ mũno, na nĩ ũheagwo kĩgeranio kĩa mũndũ wa gwaku mũciĩ. Ũgatũũra ũteng'eretio nĩ mwarĩ wa nyũkwa, nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ thoguo kana nyũkwa, kana ũgateng'erio nĩ nyũmba yanyu yothe. Tarora mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ateng'eragio nĩ ihĩĩ cia nyina. Na nĩ ngũkuonia harĩa ũthamaki wa kũheanwo nĩ Ngai ũnyitanagĩra na ũthĩnjĩri. Tondũ kaingĩ na kaingĩ maguta ma ũthamaki na maguta ma ũthĩnjĩri matiũranagwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Thĩinĩ wa iroto-inĩ ici mũthamaki ũyũ ararota arĩ ũrĩrĩ. Tondũ hinya ũrĩa wothe enaguo ahetwo nĩ Ngai. Ũhoti ũrĩa wothe enaguo ahetwo nĩ Ngai. Ũkaru ũrĩa wothe enaguo ahetwo nĩ Ngai. Ũguo nĩgetha ũndũ ũyũ ũgacĩre na ũkinyanĩre, Ngai nĩ aramwarĩria rĩrĩa akomete. Nĩguo Ngai arahingũra matũ make akamũhe ũhoro. Nĩrĩo Ngai arahingũra matũ akamwarĩria. Nĩguo Ngai aramũhingũra maitho ma kĩroho akona cioneki. Tondũ kĩoneki nĩ maitho ma kĩroho ũhingũragwo. Kĩoneki kĩa Ngai ũrĩa we gĩtionagwo na maitho mena mwĩrĩ na thakame. Tondũ maitho mena mwĩrĩ na thakame nĩ matukanu. Maitho mena mwĩrĩ na thakame nĩ matukanu. Haha ũnyite mũno. No ũngĩheo nĩ Ngai maitho ma kĩroho, muonere wa kĩroho, nĩ wonaga cioneki cia Ngai. Ta icio cionirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zekaria. Arĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Kebari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maitho maku nĩgetha mone cioneki cia Ngai
no nginya makũrwo matigithũkanio na maitho ma thĩ ĩno nigetha mone maũndũ marĩa Ngai arenda. Na reke ngwĩre mũndũ ũrona kĩoneki, na kĩoneki kĩu gĩkahinga tondũ kĩoneki mũndũ nĩ ataragĩrio nĩ Ngai, ona nĩ ũthiaga icera na Ngai. Na nĩho ũkoraga andũ aingĩ tiga nĩ andũ makĩingĩhirie maũndũ macio mũno, ũkona mũndũ akiuga nĩ ndĩratwarirwo igũrũ na ndĩronire Jesũ, rĩu akaheanaga rũgano rwa heavenly experience. Rĩu ũraheana heavenly experience ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ na tabatiĩ gũtinda ũgĩthikĩrĩria, batiĩ gũthaitha Ngai mũno, matũ maku namo makome ma kĩroho mahotage gũcagũra ndeto na njuko na mũhahi na mũhũhũto ici twaheo ũhoro wacio nĩ kũherethu. Nĩ kũrĩ kĩoneki ũngĩheo na ĩkorwo ti content ĩrakĩriĩtwo nĩ ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa onanĩtie. Nĩ kũrĩ kĩroto kĩngĩheanwo na akorwo ti content creator ũrarota, nĩ Ngai ũhingũrĩte matũ ma mũndũ wake akamekĩra ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, Ngai akĩmwathĩte, ũrĩa wathiaga kwa Jeroboamu wa Nebati, akorete nake mũthamaki nĩ akire kĩgongona kĩa Ngai na arenda gũcinĩra Jehova ũbumba kũu nake mũthamaki ena maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ahingĩcirwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ, mũndũ wamenyerete kuona cioneki cia Ngai akabutwo wĩra kana agakĩritaya, mũndũ wamenyerete kũrota iroto cia Ngai akĩhĩngĩca mũnabii mũndũ wa Ngai. Ũkũrũ wa cioneki na ũkũrũ wa iroto nĩ ũkũrĩrĩire nĩmĩ-inĩ cia andũ, na mũnyite wega, nĩ ũrahĩnga andũ. Rĩu ithuothe twĩ raini-inĩ ya kwarĩrio, twĩ raini-inĩ ya cioneki, twĩ raini-inĩ, no kũherethu nĩ atũtarĩria wega. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Danieli 4:13 atĩ ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, na nĩcio ici: ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Akĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Ũhoro wa kũhurunja, ithanwa nĩ rĩige rungu rwa mũtĩ nĩgetha maciaro mahurunjũke. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha maciaro mahurunjũke. Mũtĩ ũtemwo, matunda magwe, mathangũ magwe, honge ciunĩkange, maciaro mahurunjũke. Na nĩ kũrĩ kĩoneki wonaga ta nĩ ndĩkĩroto ndĩrarotire mũthenya ũngĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ ngũheana ũhoro wakĩo ndarĩkia mahoya makĩo. Rĩrĩa ndokĩrire ũguo ngĩkora nyuma kĩroto-inĩ, ndaingĩrire bafu ngĩthamba,
last day tuko ngithamba ngira Ngai ndagutia muno mwathani tondu nyuma kiroto-ini ndagucokeria ngatho muno mwathani tondu nyuma kioneki-ini na nĩ thengiũ we wahingũra meciria makwa nĩ thengiũ we wahingũra matũ makwa wanjĩkĩra ũhoro. Bwana asifiwe sana. Gwĩ kĩoneki wonaga na kĩoneki kĩa Ngai nĩ gĩkũmakagia okĩra ona bakũrigwo nĩ kũuma nĩ ndokĩrire gĩikara kĩhũmũka ngĩthi ngĩthamba ngira Ngai ndamenya ndikwaria nawe itethambĩte nĩgetha njũkĩrie nginya meciria. Nĩ ndaigua na nĩ ndanyita ũrĩa wanjĩra. Ndakenire mũthenya ũcio wothe ndatindire ndĩ mũkenu. Ndaririkana kiuma kĩroto, ndaririkana kiuma kĩoneki kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩamakirie ta ũrĩa ndarotire kĩroto kĩngĩ. Ngĩmwĩra kanitha nĩ ũkũgayũkana na ngĩmwĩra kĩgongona ũtungata nĩ wacenjia. Ndamakire ndirorage njũragie kana nĩ gwakwa gũgũcenjia. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu arĩ na ithe witũ. Na ngĩmwĩra ihinda rĩakinya rĩa kwaria hĩndĩ ĩyo nĩ ndaririe. Gũkĩgĩa na ihinda nĩ ũndũ ũrĩa twĩrona ngĩmwĩra andũ nĩ mũgwatũkana na mũkũgeria kũgarũrwo meciria kũrĩa moitũ tũtekũrĩkia nao. Na ngonio nĩ ng'ania na ngonio ng'ania ngoro yake ũrĩa ĩtariĩ meciria make ũrĩa matariĩ ona magĩthiĩ nĩ tha ndaiguaga nĩ ruo ndaiguaga no we aroiga nĩ matua nduĩte nĩ munĩko kũrĩ ũkamaka ũgakira tondũ Ngai nĩ agũthathagĩte. Rĩu ningĩ naguo ũndũ ũrĩa Ngai arandeheire nĩ mũrũrũ gũkĩra mũcatha. Na Ngai nĩ Ngai tondũ nĩ ahingagia ciĩranĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Kwĩ ndareheirwo marĩtwa manyu ngĩrwo no rĩu no kĩarĩ na mũndũ na thimũ agĩkũhe matũhũhũ ũkamenyaga rĩu nĩ itũhũhũ rĩrĩa njĩrirwo. Ũyũ nĩ ũmwe warĩa nyonirio mwena ũrĩa marĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũthuri mũndũ ndonirie ũhoro wake na ngĩrera mbere no ũyũ nĩwe ũgatũra kanitha wa Kenya na wa mabũrũri ma nanja agekĩra mũhaka na nĩguo gũikarire. Andũ angĩ nĩ ũgwati ona gũkorwo me hakuhĩ nawe. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte matũ-inĩ maya makwa. Ndĩrakwĩra ndokĩrire ngĩthamba ngĩnyua tũmaĩ ngĩkĩra wega tondũ ndihoyaga niĩ ndĩ njaga nĩ ndegaga kĩra Ngai nĩ thengio. Ndakenire nĩ gũkorwo nĩ kĩroto-inĩ nyuma. Wandambire gũcokeria Ngai ngatho nĩ kuuga nĩ tũkire baba nguga nĩ tũkinyire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cioneki ici nĩ cionagwo nĩ irotagwo tondũ nĩ cia Ngai
iroto nĩ irotagwo tondũ nĩ cia Ngai. Na wĩ gĩtanda-inĩ Ngai nĩ ahingũraga matũ agakũhe ũhoro. Ngai ahingũraga matũ agakũhe ũhoro. He hĩndĩ ĩmwe ndarithia mũgambo wa kũhĩtũkĩra kanua-inĩ. Cũcũ wa mwana eho ngiuga kũngĩkahotekeka tiga gũtikahotekeka ũyũ mwana nĩ angĩka attempt kũragana. Na nĩ mwana wa mweri ũmwe waciarwo, ngoro ũyũ mũiyũkie, no Ngai agekĩra kiugo kanua, onawe ũkarigũka wahĩtia, no ũkona to tiwe wa mbere kũiyũkia rĩ. Ũyũ ona angĩkona hakũnduta muoyo nĩ akanduta muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Nĩ ũciaragĩrwo mwana ũrĩa ũgakũruta muoyo. Nĩ ũciaragĩrwo mwana ũrĩa ũgakũnyarira. Haiya. Nĩ ũciaragĩrwo mwana ũrĩa ũgakũiya indo ciaku ciothe. Menyererai mũno. Mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru, through iroto ici na cioneki ici, akĩaria ũhoro wa gũtũgĩra, akĩaria ũhoro wa ũkaru wake, akĩaria ũhoro wa hinya wake. Twanaria ũhoro wa ũhoti witũ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa ũnabii, nĩ tondũ wa iroto, nĩ tondũ wa cioneki. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ andũ akararia ta anabii arĩa angĩ. Nĩ wanjigua. Anabii nĩ mairanaga mũno. Ngai nĩ andeithie. Anabii nĩ mairanaga. Nendaga iguo na andũ me ũiru wa ũtungata. Kĩrĩa gĩtũmaga wona na mbara cia makanitha ikĩingĩha ona kũrĩ athuri na kũrĩ atumia nĩ tondũ wa kũirana. Roho wa kũira no ũrekererio thĩinĩ wa mũtumia age gwathĩkĩra mũrũme, no ũrekererio thĩinĩ wa mũthuri, no ũrekererio thĩinĩ wa mũndũ wothe. No roho ũrĩa ũiranaga nĩ wa Saitani. Roho wa Ngai ndũiraga ũtungata wa mũndũ. Roho wa Ngai ndũhũthagia ũtungata wa mũndũ. Ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndũiraga ũtungata ona ũrĩkũ wa mũndũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nora kamera ĩno Lucy nĩ ĩrabucabucia mũno. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũiguatha, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka, na twĩ haha nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, tũcĩe hamwe mũgambo wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4.
Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4. Na ngwendaga gũtarĩria ũhoro ũcio ndatarĩria wa iroto na hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa iroto na ataki ĩrĩa ĩkoraga mũndũ ũrĩa ũrotaga na mũndũ wonaga cioneki cia Ngai. Ataki ĩrĩa atakaga mũndũ nĩ pride. Niĩ rĩ, ndũtigethiĩ ngome Ngai anjarĩrie. Niĩ kwanja ndarota rĩ, nĩmenya rũrĩmĩ rwitũ nĩ tũkũrũthondeka cioneki-inĩ na iroto-inĩ cia Ngai. Nĩ tũiguanĩra atirĩrĩri bũrũri. Bwana asifiwe sana. Inaguo ũtaũri wa iroto thiaga atĩa? Ũtaũri wa iroto andũ nĩ maracuha naguo nginya online mĩtambo-inĩ, no rĩu ndũrĩ ndũngĩka, tondũ andũ marageria na njĩra ciothe o ũrĩa mũndũ angĩgĩa igweta, mũndũ angĩgĩa ngumo, o ũrĩa mũndũ angĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Noguo nani ndĩrageria, ndĩikagia ho o nani. No arĩ na ithe witũ rekei tũhoe ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto na cioneki. Ũtaũri wa iroto na cioneki. Ngai aromũrathima na Ngai aromũhotanĩra na Ngai amwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkorwo kuo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ngũingĩra nĩgetha andũ aya Ngai mamenye na mataũkwo na ũmenye hinya wa gĩtanda kĩu ũkomaga. Ũmenye hinya wa gĩtanda kĩu ũkomaga, nĩgetha gĩgathera na gĩgathera mũno nĩ tondũ wa cioneki cia Ngai, na nĩgetha mũhingũrani wa matu agakũhingũra matu agakũhe ũhoro na agakũhe ndũmĩrĩri. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ mũnene tawe. Ici ingĩ ciothe nĩ ngai cia maheni, tondũ itiaragia na itihihagia, ona itiumaga harĩa irĩ nĩ kũigwo cigagwo. Nĩ ngai cia gũcinithio riũa na kũhũrithio heho, ũguo ti Ngai, tondũ we nĩwe mwene riũa na nĩwe mwene heho. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũkũhunjie na ma na roho. Twĩ harĩ we Ngai, tũgitĩre, tũmenyerere. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, ũhe hinya na ũhoti na ũhe roho wa ũũgĩ, no tondũ tu wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, Ngai wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩnoga yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino ũrĩa mũitaga mawĩra-inĩ manyu. Nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wa Ngai, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ndaria ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti
mukimagana na mukihunduka mururathimwo ni Ngai na mwagirirwo ni muthenya na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime. Tukuonana mathaa macio mangĩ ma thaa 10:30 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Jambo Radio Network na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na ũtũrania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Musili na moko-inĩ ma Wanjirũ wa Wainaina tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imone na oho ndĩkĩmũririkanie Friday ĩno nĩyo twĩna mahoya ma monthly prayers na nĩ ũrakĩigua thimu nĩkĩ. Okai tũnyitanĩre hamwe tũmenye ũrĩa Ngai arenda. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Tugicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka wa 2026 na gũtũhingira mwaka wa 2025. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa 2 mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo. Mahoya maya tũgĩtongorio nĩ thimu ya kũigua mũgambo wa Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Nĩ ũgakinyia kuo tene tondũ tũgakorwo tũgwetereire. Tukambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Karibuni sana.